rugano rwa Monica Kawani rwo tugutira na rwo mohoro maitu mathaa imwe no tanatiri have you here semester anyitago kwate he mwaki munene muno we mukawa-ini witagwo Roms Restaurant kuria kahawa ndani na mwakisho kuratuka wambiririe thaa 9 cia rucini cia gukiawa muthi na twandikirwo kana riboti no twahe ni mundu gwitwo Rose Karimi kuma mwena ucio wa kahawa ndani aratuka na mwaki munene muno rashina mukawa witagwo Roms Restaurant haria kahawa ndani ikono horo makire no twandikire SMS na baito SMS ne 22488 nigetha tukimenye ni atia kurathi na mbere muno cio kahawa ndani ni thaa imwe na ndagika 16 ngumenyithie umuthi tukuharirie maundu mariko umuthi muthenya wa kere tukorwo tugithie migunda tukarima na umuthi tugukorwo tugithoma uhoro wa kurima miti ya matunda na twina mugeni ogwitwo Agnes Murage ni murimi kuma kuria county ya Kiambu kundu gitoko kia Mumbi no ni wona cihanda thaa igiri guo na kindu ndagika 15 reke umuthi tuthie mugunda tukarime no thaa ici turathie mweko mwe nginya kuria mwena wa Thika no county ya Kiambu ngamuthenya umuthi ageni itu ni atumia othe na no wega gukiromboia ono aitu na nio magituciarire maitu kuhana atia ndi mwega muno we muheshimiwa we maitu wakia maitu no ndramenya kai utano kathika waciarirwo ku ndaciarirwo na kundu gutari Agikuyu no ndacokire ngiceto Nyeri nikuo aciaria kwa mathamire ngithomera kuo nginya riu no kumari koguo ni njuri Nyeri mwena uri kuna Nyeri kiri nene ni kuria kwa kanini kega kabisa na wa muono mugeithie tondu ni ndironire ni arekirire arami ha maitu riu ugithi kucerera mamu farafara ni njega muno no kamucokagiria kamaguarehe kanini kega tondu mokaga rimwe tukamoria ni atia mekiire andu ringi makaga kaundu kega mundu ekite no rucio wakite farani agirire ukahanigetha tukirore kana ni mani twagia arami kuma aciaria kwa mathamire ku 1964 na riu ndio horo cio munene muno karibu sana kwina maundu maingi muno ndiramenya mukwariria makiria megia atumia na uteti no na makiria gukora tuwe no rugamirire makiria niwe mwaria munene wake make ODM aria tuigwa Gikuyu-ini. Okay. Karibu sana. Ndile dada bana ndiguthamba. Karibu sana, asante. Haya. Good. Thengio muno mwiroreri na muthikiriria wa Inoro TV haria hothe uri ni ithaa ria keri ria tabarira Inoro rucini kuria tukurehagira atongoria matiganite ukagia na mweke wa kumoria ciuria na makagia na mweke wa kwiyaria na gukwariria ithuothe twi hamwe twakorwo tukinyita itemi ria gwaka matura na ria gwaka bururi witu tuthiaga kundu na kundu ngongo na ngongo ciama na ciama mihiriga na mihiriga na miombere ngurani tugakurehera atongoria nigetha ugie na mweke wa kwaraniria nao wina mweke wa gwikia SMS na baita SMS ni 22488 rucini rwa muthi tuna mheshimiwa Mumbi wa Ngaru ari mea thini wa itura ria Thika riria riri thini wa kaunti ya Kiambu no umuthi uyu akoragwo ari mubunge thini wa bunge ya mabũrũri ma Afrika ya irathĩro niyo itagwo EALA okite twaria maundu matiganite ni turi muria ni maundu mariku we mwenyewe ari ta mheshimiwa Mumbi wa Ngaru ahotete gutwara thini wa bunge no ya Afrika ya irathĩro na maundu macio makorwo ni maraguna mu Kenya kana ni marateithia bũrũri ũyũ witũ ondo mana gitaru gike kia Afrika irathĩro na no turiaria cigie itemi ria atumia thini wa uteti no ria ciama cia uteti inyitireire atumia atongoria kana atumia ateti atumia mukuga atia njaririai namba ya SMS ni 22488 Mheshimiwa Mumbi wa Ngaru geithika na karibu sana. Thank you muno niguo ni kugia na ihinda ria kunjita ringi wina munyaka tondu twi guku twarikia hari ripoti ya EAC ya ira itagwo common market tura launch kuria Kepinski na ni turokete ni undu turiona ripoti tungienda thirikari tuimenye niguo koguo na bahati muno asante sana na karibu ni turimenya horo wa ripoti iyo hina maundu maria uhotete gukorwo gihingia kuria bunge-ini no mukoragwo iria koragwo kuria Arusha Tanzania no mbere yo ri uri okodi ni muno ni makaga muno ni kiuria ke ikurio ni undu kiama ri ni mundu withuragira ndire ndoka haha ukanjuria ndi wa kanitha uriku njukaga njuragia kana ndi mukristiano kana ndi muithiramu no twacemania nawe mundu akanjuria atiriri uri okodi
kiama ri ni kia mundu gwithurira uria ukuigua kuri mundu wa kanitha wa Catholic, kuri mundu wa Anglican, kuri mundu wa PC ona kuria kurino na makanitha maria mangi niguo riu ni ndionaga kiria gitumaga andu magie na hinya wa kuga ndi wa kiama kiriku ni ndi wa kiama kia ODM kodire ni coalition no kiama ri ndi wa kiama kia ODM na ni ndikuma tondu kiama kiu ri ni kihete nafasi ni undu ni njitikitie gukorwo thiini wakio na tiga kio ri ono muthio ndingire East Africa Community kiama kia ODM gitikitie ki gitikitie maundu maingi kamariku uhoro wa kuiganania na kunyitithania bururi ucio ni undu umwe andu matanyita matahotaga kunyitanira na itoyo uria ingimitariria na gikuyu social mobility njui ateti eri kana atatu kuma riria njui uteti ni ndui mundu hotete kuoya mundu tari wa ruriri rwao akamuruta kuria thi akambata nake akamukinyia gikiro reke njuge example yakwa ndari kansula kuria mwici wa Thika na hingo iyo ndi kuu ri ukona kuri andu kiama kira ku appreciate ndaingirite kanju na kiama kia SDP na ndathiite kuo ni undu ni ndandimayaga mheshimiwa Charity na hingo iyo ri Charity Ngilu na hingo iyo ri kiama kia SDP nikio kiari na abunge aingi thiini wa area ya Gutu na hingo kwari ODP na ndarigiririo kuigira DP ngoiga atiriri ni ndurite kuona ate urenda o gutwika kuingirio o ka box karia kari ga kwanyu ngageria kurora nja ya hau tondu ni bururi ni mwarie riu social mobility ya mheshimiwa munene wakwa wa kiama ri no njarie uhoro wa andu eri atatu matari a ruriri rwao ni ndio mwe wao ukoya mundu ugathi ukamuhe nafasi ugathi umurungite ugathi na iguru agakinya MP ona ria ngi ni ministers na ria ngi tugathi uguo koguo ucio ni undu korwo no hote kuutariria na gikuyu ume wega uhoro wa kuoya mundu ari hari ari agakura ugatwarana nake ni wega no ri hau na uhoro wa ku make sure resources cia bururi ni cia kiru kundu gwothe thiini wa bururi no ri hau we ni wogunikite kiumbe weta mushima mundu wangu acha tini ndirario niguo ndaiga atiriri ni the example no nguhe angi for example twari kanju twari na mheshimiwa uria we MP wa Kisumu muhindi witagwo Shabir twari na ari wa kiama ucio ndakire wa Nyanza no kwa ndati mujaruo na ni egukura toima ni hokire andu ta Junet Mohamed ucio ni mugikuyu ucio ti mujaruo ndake no akureire kiama kiu ona mwaura uria ri MP nake akaheo nafasi agakura turia inge ndagukwira ni nguheanaga ri example yakwa thengio na ni wega na ithue guku tutikoragwo na muthutukanio gutire mugani tutangita tumwe gitio giake na tumurie ciuria kuringana na uria muthikiriria kana mwiroreri angenda kuigua kana kuona kwoguo ni nguria mwiroreri agitume ciuria 22488 andu ingere maragia ruthiomi ruru uraria ri ya Jubilee we kuria ri mutire ingi a ruthiomi ruru wiguaga atia mekuo reke njuge atiriri nie kiria gitumaga nyoneke tari oniiri ni tondu ndina platforms icia guka na kwiaria no o county ciothe ire thiini wa iria ari Central Province ya tene ndungiaga mundu umwe kana eri mari okuo twaragia nao
munene witu wa kiama aragia nao directly no riu difference ni ati nie ndiho na ndina platform aya kiama giki uri kia ODM o uria kuria ari kuria imite kuria mwena wa Siaya ona kuni kuri o andu a kiama kia haya kiama giki uri mheshimiwa wa kia ODM ri kionekana kiri tangui fujo bara na maundu ta macio ogiga tigoro regie meario kana undu cio onekanaga kaingi kuma kuri arumiriri anyu atiriri gutire kiama gitari ngui ona kiri uri no riu ri asa ni ndire kiama ndi ndire kiama o kuri ogaikia kura ri ngikirunge hau kuri ogaikia kura ri tondu ni ogaikia kura kuringana na kiama ri ona kuu ni kuri ngui no riu kiria gitue kihana ri ni undu kiama kia ODM na kiama ici ingi iria nene ri no muhaka iheo airtime ya kuonania difference yo itondu ni macindano ma politics umuthi rucini kana ira ndironire haro cia politics na dinona iri cia kuma kiama-ini gitu kia ODM koguo bara cia kiama gukuringana na uracirora we mwena uriku uhoro uria ingiuga ni ati ta atongoria a politics ni tukwenda tunyihie ngui icio bara na kuhana ta kwikira kuongerera conflict wakireria mwaki na gukenerera thina tondu hingo yo kurathi uguo na mbere ri kuri maundu maingi muno ma ukurio wa bururi mabaga kurugama na ngiuga uguo ri ni kuona nyonete ihinda-ini riri ngoretwo thiini wa East Africa Community na ne example ya Tanzania wathuranirwo last year tugicoka kuthii kuingira bunge Januari ri ni tu drivaga kuma guku nginya Arusha na ithurano irari ciari cia December na hau uguo tugithii tu drive te ukona kundu guothe ndinomo ni ta kundu gutarari ithurano riu mundu tani tondu ndakinya ni ngukiuria ndoriria atiriri kai na niwe Arusha ni an opposition zone ndiboria atiriri kumetulia sana gukirite biu koni gwito na ithurano ngo yathirire kungihana kaundu andu acio majokeirie atiriri ate uchaguzi iliisha, President Magufuli ni rais wetu, sasa ni wakati wa kazi. Ngibu horo cio we munene muno kogo ona ithuĩ nĩ tuthiĩte guthoma ngũĩ harĩ bũrũri wothe yagĩrĩire nĩguo haya tukĩri horo wa ngũĩ rĩ nĩ tuona ndeto rũmĩrĩire kũrĩa Embu ica ikuhĩ ndeto ndeto na nia gĩconoko kĩa mũthemba gatagatĩ-inĩ ga senator na mũmbunge wa itura rĩa Runyenje Cecily Mbarire ũrĩa nĩ mũtumia ũyũ nĩ senator mũndũrũme na nĩ MP mũtumia magĩũkanĩrĩra mũingĩ-inĩ ũngiuga atĩ igũrũ rĩgiĩ ũtongoria wa atumia kana ũteti wa atumia hĩndĩ ĩrĩa tũkuona kĩũndũ ta kĩu tondũ nĩ ũkuona hatirĩ na itĩo maraheana marĩ erĩ ũhoro niĩ harĩ niĩ nĩ ndĩraiguire ũhoro ũcio ũkĩhe kĩeha mũno gĩtũmi nĩ tondũ nĩ njũĩ Mheshimiwa Cecily nĩ mũndũ mũkindĩrĩku 2002 hingo ya naki twarĩ nake nĩguo atuĩke nominated aingĩre mbunge na nĩ akoretwo arĩ mũtumia mũkindĩrĩku ũkũhe andũ gĩtĩo politics-inĩ rĩu rĩrĩa ndĩronire gũkĩhana ũguo ndĩroririe atĩrĩrĩ angĩkorwo mũtumia ta ũcio nĩ ekũgĩa na ihinda iritũ ũguo rĩ aya maraingĩra rĩu rĩ mekũgera through kĩ ũhoro ũcio nĩ ũranjĩkĩrire kĩeha mũno rĩu rĩ ũngiuga atĩa inyuĩ mũrĩ ta atongoria atumia thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya rĩu tũtekũrora kĩama gĩkĩ kana kĩama kĩrĩa nĩ muonaga ta mũkuĩtwo na njĩra ĩrĩa ĩbatiĩ thĩna ũrĩ harĩ ateti andũ arũme nguhe ũhoro tondũ matirĩ maretĩkĩra gũ create space ũndũ atumia mangĩũka matekũrũa tondũ gwĩciria korwo no andũ no maheane gĩtĩo rĩ politics kana ũteti andũ othe magĩe na space yao
no guke wega muno ni undu ithuothe ni turendeka field-ini no tukurie tuheane gitio wahota ri ni wega na nie go support no riu guthie etagwo ata mumetaga masopa githuri mwonanio ndio uri ongeka gukionania ta kuirana tigana ucio no mutumia ni ngumuonia ni tukuni hau thina ni ateti arume koguo ciama ici turi nacio cia kiutetire ire ciothe nginya kiama kia nginya gitu ona nginya gitu itiete atumia ateti gitio kuri gukinya hingo ya mashindano ma politics ri ni jiguaga na ni ciama ciothe riu atumia marerwo thie igite kiria mwe kiri gia atumia thie nditakiu kia thondekirwo kirio gia atumia gutiri mundu murume ungiiganira na andu makaga ateti arume makagea na meciria ati riu guka ite ici ingi ni guka guikara space yao ni gukura turakura maundu macio ni tumonete kinya mabururi maria mangi no ni mukwenda na inywe muri ateti arume mabe meyohore minyororo eyo ya kuona ati atumia gutiri wira mangiruta na ati space yeyo ndikwenda mundu ungi atumia aria mathuritwo ri aria mari ite-ini ri kwa maoni maku we umwe wao ri ni ro riku marutite ni marutite wira mwega maundu maigana ona marateithia muingi no ni uramenya ni ndiri wa guku nduri wa guku no ni ni wonete ni nyonete uhoro wao gukorwo ho makiaria maundu maria mahutagia andu a kawaida kuria thina wa constituency ri ni marageria no umenye ndiwe kana ni uforete giteke umabire makineyo na gitiari na budget koguo budget ya wera cokire kuhitukia gathutha wa miaka 2 na no ndonire ne kuri andu ma challenge igoti-ini mbeca ici tiagiriire na matiagiriire ni kuneo koguo ino ni group ya mbere ya kuingira bunge mathuritwo na iti icio cia atumia na no muhaka mathie magikonyaga mathuke manene muno magwitikirika aya reke tugithi no mararuta wira riu reke tuthie Arusha kuria ugitindaga we wita Mheshimiwa Mumbi wa Ngaru thini wa bunge na East Africa ni maundu mariku wikite kuo mateithitie Mukenya mateithitie Mukenya ni maingi no ndu ndingiruta wira ndi nyiki turutaga wira kuma Kenya turi andu kenda mama bururi mothe turi andu kenda niguo no ndio mundu ni akirika undu karikite ni undu gutura ndirikanagwo ndoi mari ona history ya Arusha kiandikwo ri ni ndathondekire motion last year ni mo kiambiriria kia mwaka uyu no yoimite na last year mweri wa June ri uria tuthiururukaga counties ri ukigia ihinda ria ithue guka county ya Kiambu na niwe county cia Central ni ngoragwo ndi murugamiriri waci mbere yo ri ni twambite tugathi tugacerera mutumia wa marehemu Nyerere ari president wa Tanzania kugo rira gwokirwo guku ri na bunge ni rathie Kiambu ri na ningi mathondekera mubango wa gucerera Her Excellency Mama Ngina kuria Gatundu na twathi ni atunyitire ugeni wega muno akiuria thutha wa gukenanira hamwe na ithuĩ na kuririkana uria okaga Arusha akiuga no ende guka bunge tondu ni twamuririkana na ekwenda guka riu ndikuo tondu ni nie ndatumaririkana ni acokeria akirwo atiriri ndungiukore mugeni wa Mumbi turekereria ithuĩ ni tuguthie guthondeka uria uguka Arusha riu twacoka speaker ni ajirire thondeke motion metwo mari othe atatu a mbere atumia a mbere ari atatu ngimithondeka na ikihitukio ni bunge na 100% na mweri 31 May mwaka uyu niguo atumia acio mokire bunge ya Tanzania na magitwa address Mama Ngina agitwa address na Githweri ma Niria
Her Excellency wa Tanzania wa Uganda agiuka na akiaddress bunge mutumia utahotire ku address ni undu wa kurwara ona gukari ni gukura maybe ni mutumia wa Nyerere no ni twacokire thutha ucio guthi cerera gwake muci mama Ngina ni aheirwo gitio na akirikogonaizwo na akiheo award iria iheanagwo cia recognition. History yo ni mathomeirwo makirwo gutire gwekwo uguo kuma riria bunge yo yahingurirwo. Eyo ni motion yakwa na aria mari kuo no ngienda tape yo no ngune frame yo aneirwo ena motion ina ritwa riakwa. Uhoro ucio ti munini ni undu uhoro wa ku recognize atumia acio adigwa still marugamireire meciria ma East African community. Mama Ngina akicokerio ngatho ni ambunge aria angi tondu riu ni wa community ti wakwa. Andu nginya amabururi mangi ni marugamaga makoiga ti uhoro munini gutigirwo ciana ire nini ugacirera na gatagate-ini ga ciana icio hakoima munene wa bururi. Ucio ti uhoro munini no riu kondi athondekire motion iyo ni angiagirikire aca ongijira aya ucio ni umwe uri ongire thini wa commission ya yala ri kuri hingo itu ni kurari na thina muno ota ugiuri kuo riu ate anene aitu ni ma president ya tano haria iguru ni maragia na okay tuguthurana no hakagia na tension undu ikwaga mekwaga kwaraniria riu njingikeria icio ni ugutoe atongoria makaraga kwaraniria bunge itu ni very diplomatic kuri maundu tutatumagira no igakorwo iri ndito na no nawe no ukona reri ni rari guku ninge ni arutwo aria mwena ule ni maiguana tundu tatu uguo riu na secretary general mweru aumite bururi wa Burundi na ni oi Burundi uria kuhana nitwikarite nawe haha ngakwira ti kwega mweri wa mugwanja nonire umwe witu mutumia ni arathwo wa kuma bururi ucio kugo kwena maundu matari mega na ni marituhaga riu gatagate-ini ka thina ta ucio ri tukiaria ngioria bunge itu atiriri riria watu kwagia ihinda ta riri ri niona ingitumwo kwi president witu ri ndio munini wake koguo he maundu itangimwira we watumwo kwanyu twi mabururi matano onawe kuri maundu tangira president wanyu riria kwagia na hihi na thina tuge president wa guku atume ta minister wa foreign affairs kuri president yugi ona kiatumwari munini tondu arathi kwaria na president wa bururi yugi ngimoria itungithondeka motion ingi turie East Africa community tugie na eminent persons magitumagwo ni bunge riria kwagia na thina ta ucio niguo magathie magacerera ma president acio makaria maundu maria maritu maragia kuo na thina uyu uthii uhane ta wa ta gutwika sorted out hingo iyo council chairman council ni ogania ma ministers ari wa kuma Uganda wetagwo Shembageini akiuga riciria riu ni riega muno thie ututhondekere motion ngimathondekera ndamathondekera yokari council of ministers makijira mheshimiwa mubietekera nyamu ino itige gukorwo iri yaku tumioya ri ithwe tumi recommend to the summit ni president adwaya all the matwike named ate riria moka twamatuma kuri umwe wao ni mari muheaga gitio ndimiandikite na igatwika seconded ita presented to bunge ngitikira tondu ni ndu wa guteithia East Africa na true riria president Uhuru okire ku address tondu wari chairman state of EAC address Arusha tondu ikago o mwaka rita rimwe sente
paragraph imwe thiini wa ndomereri yake yari ati ni meguthura eminent persons atano aria mari hanaga ta megucokaniriria ni mathurirwo andu acio riu ni mathurirwo gukuri goko gwitu no wiho ni etagwo Bethwell Kiplagat Uganda ni mathurire mutumia wari vice president etagwo Kazibwe Dr. Kazibwe Tanzania ni mathurire retired Justice Warioba marito ma na of course kuna Rwanda na Burundi riu he mundu atuma SMS aba tugeithia acoka njira uria mushimwa Mobi wa Ngaru ngumo ya bururi wa Kenya ri na President Uhuru wa Kenyatta ri ihana atia thini wa mabururi maya mangi mana ma East Africa nene muno jega kana njuru jega tukua gwatia ni andu aya tondu tari Tanzania mari gututunyithia wira kuri Uganda haure ureke uhe ndagika mwe ngutaririe gutia wira ri ha niho njugaga ona ithuĩ nĩ tũkwenda twĩrore na tũthikĩrĩrie gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma maũndũ macio mekĩke tũgĩtunywo wĩra wa reri ona mũberethi wa maguta mwaka wa 2012 president othe nĩ mokire Kenya na kũgĩa na mũcemanio wetagwo infrastructure summit na higuo nĩguo retired president Kibaki arĩkagia tamu yake na makĩhingũra barabara ĩrĩa ya Arusha tũrĩ ithuothe harĩa Athi-River ngwĩciria nĩ ũkũririkana higuo ĩyo ya infrastructure summit rĩ nĩguo mũberethi wa maĩ na reri na maundu macio mangi ma Northern Corridor na Central Corridor marĩrĩirio na ũhoro ũcio ũgĩcainwo nĩ acio othe na higuo ĩyo rĩ nginya Sudan nĩ mekĩrĩtwo no matiĩtĩkĩrĩtio kũjoin East Africa Community Mheshimiwa Kibaki athiĩ rĩ ngũririkanie ningĩ othe magĩũka na magĩikũrũka Lamu na tũkĩona ground breaking ceremony kana nĩ ũraririkana na marĩ kuo koguo ũguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ tũtwaranĩte tũrĩ ithuothe tũkĩaragia tũngĩrana nawe tume haha tũthiĩ Thĩka gwitũ rĩ tume tũhĩtũke harĩa banga-inĩ no tũraria tũhĩtũke harĩa hetagwo Coma no tũrathiĩ tũkĩaranagĩria nĩ twakinya Kenyatta University no tũraria no nakinya harĩa igũrũ rĩ ndĩkore ndĩreyarĩria ndĩ nyiki ndingĩamba kũrũgama njũria atĩrĩrĩ arĩa angĩ marĩo nĩkĩ wathiĩ atĩa no ndũngĩtuĩka atĩ we shauri yao nĩ wagĩrĩirwo nĩ ũrũgame tondũ hiti ĩrĩa yarĩ arĩa yahota kwaya gũgũkinyĩra he maũndũ twagĩrĩirwo nĩ kwĩrora na niĩ nĩ njũĩ na no ngwĩre rĩu twĩ haha atĩ president nĩ ararora maũndũ macio no hihi aya angĩ me thirikari-inĩ rĩ matihanaga ta mekwaria maũndũ macio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire no rĩu rĩ wĩra witũ ta mũmbunge kana arĩa angĩ twĩ nao nĩ gũthiĩ ku make sure atĩ nĩ twamacanji igo ya andũ acio na mambĩrĩrie kuona atĩ ti therũ biacara ĩrĩa kana maũndũ marĩa manyitĩrĩirwo nĩ community no magũthiĩ na mbere atĩrĩ mheshimiwa mũrĩ aheshimiwa kenda arĩa matano ndĩrenda kũrora arĩa maumĩte gũkũ gwitũ magathiĩ thĩinĩ wa bunge na East Africa mũtithia kũrora interest cia Kenya mũthia kũrora interest cia East Africa kũrora interest cia bũrũri wao tũtingĩenderera ũguo tondũ mũtigithie kũrĩa kwaria ndeto citũ cia bũrũri no ũgwete ũngĩona Kenya nĩ ĩrahatĩrĩrio rĩ nĩ tũkũgweta no ũmenye twathiĩ kũu na ũngĩrora ũthitũ mũndũ athiaga rĩu wakinya kũu ũrĩ East African na ona tũkĩhĩta twĩhĩtaga ũhoro wa ũguo bũrũri no ũhinyĩrĩrio no aca ndũngĩhinyĩrĩrio reke ngũhe ũhoro ũgũkĩhinyĩrĩrio atĩa nĩ ũndũ rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa twatunywo mũberethi ndũngĩaria wa maguta
nä twaririe no rä u kä rä a ngårani ya mbunge itå na ä no ä ya gå kana ya mabå rå ri marä a mangä gwitå tå tihotaga kå hå ra metha nä å ndå nä kå nä diplomatic. Eke ngå rie kä å ria kä må nä getha tå hå må ke nä å kuona ta hangä kinya handå mabå rå ri maya matano makagä a na å rå mwe må rå mu na kuhana ta gwatu ka bũrũri ũmwe ni mũno ka tarĩ kĩo gĩtũmĩte tũthiĩ Kenya, Tanzania, Uganda, Rwanda, Burundi. Rĩu ona nĩ tuoete nginya South Sudan na nĩ tũrenda moke wona marĩkia gũthondeka maũndũ mao ma thĩinĩ nĩ matuĩkire admitted mweri wa gatatũ mũico-inĩ no members ao matirĩ maroka nĩguo mahote kwamba gũthondeka maũndũ mao ma gĩthĩinĩ. Angĩkorwo gũkũ Kenya tũtinyitanĩte rĩ nĩ ũndũ wa kabira rĩ East Africa nĩwe kũnyitana kabira icio ciothe atĩrĩrĩ nĩ kũnyitana ĩkũnyitana tondũ rĩrĩ ndĩnjĩraga andũ rĩrĩa ndĩ kũu rĩ ona korwo ndoire Bible ngĩhĩtana integration day gwitũ rĩ nĩ Thika kaunti ya Kiambu na tamu yakwa yarĩka rĩ no ngenda gũcoka kũ Thika nĩ ngenda gũcoka Kenya kũrĩa Thika nĩ ũndũ nĩkuo mũciĩ mĩaka 30 ĩrathiĩ na kĩndũ koguo interest cia bũrũri witũ ona ndaga gũcianĩka harĩa no ndĩmĩkaga sure mũtigwĩka atĩa mũtikũhatĩrĩrio. Haya, thengio mũno Mheshimiwa Mũmbi wa Ng'arũ twambe tũhũmũke hanini wambe kunde maĩ macio tũgĩcokereria gũthoma SMS cia ciũria na mawoni kũringana na ũrĩa mwĩroreri aratũtũmĩra kwa 22488 na niĩ nyambe ngunde kĩndũ ndareherwo haha niĩ ndĩ mũnyu gathubu ka ngũkũ Njĩtagwo James Upu. Njĩtagwo Heather Ndung'u. Niĩ njĩtagwo Kũrũga wa Njikũ. Niĩ njĩtagwo Nashon Maina. Na njĩtagwo Shiro Bugus. Mwĩgangaro na gĩkũyũ kĩrĩa gathirange kana gĩkũyũ karĩng'arĩ nĩ mwĩkũmũrio. Mwĩgangaro mwambĩrĩrio nginya gatano thaa 10 nginya thinacara cia hwaĩ-inĩ na Juma thaa 4 cia rũcinĩ nginyagia thaa 7 cia mĩaraho. Gavana wa Laikipia County ndĩra kwa ihinda rĩrĩ gũcongratulate President witũ Uhuru Kenyatta na deputy wake William Ruto nĩ tondũ wa kũrehe bũrũri witũ na kũnyitithania thĩinĩ wa kĩama gĩtagwo Jubilee Party. Kĩama tũramenya wega nĩ gũthondeka ũtonga ona gĩthondeke mawĩra harĩ youth itũ. Kĩama tũramenya nĩ gĩkũrehe nginya ũiguano ona makĩria ona kũrehe nginya maendeleo marĩa megiĩ ũhoro wa afya marĩa megiĩ ũhoro wa gũkorwo andũ aitũ mena maĩ ma kũnyua ona mena irio mangĩkorwo makĩrĩa ona ningĩ kĩama kĩrĩa kĩrahota gũtũrehithia hamwe na mabũrũri marĩa tũriganĩtie namo tondũ gĩkĩ nĩkĩo kĩama kĩrĩa twĩna mwĩhoko mũno atĩ nĩ gĩgũkorwo kĩna waragania mwena wa hĩndĩ ya Jubilee Party nominations mwena-inĩ wa gũkorwo atĩ nomination cia Jubilee Party igakorwo irĩ free and fair igakorwo na waragania. Koguo ithuĩ ta andũ a Laikipia County ta gavana wao ndĩrenda kuga Jubilee tuko pamoja. Kambuni ya Denko Properties nĩrakũmenyithia kũrĩ na buroti ngũrani kũrĩa Green Hub Estate Juja iria ũngĩrĩmia nyanya na hoho thĩinĩ wa greenhouse cirĩ na maĩ, thitima, rũgiri ona nginya barabara cikuhĩrĩirie barabara nene ya Greater Eastern Bypass. Buroti cirauma 550,000 warĩha na icunjĩ cia mĩeri 6 kana 495 wagũra cash. Ũngĩenda kũmenya ũhoro makĩria hũra thimũ 0722 kana ũtũcerere wabici citũ Mombasa Road, Vision Plaza, gorofa ya 5. Magetha ma 500,000 o mwaka. Green Hub Estates and Vision, your Eden. Terms and conditions apply.
Thagio muno mwiroreri na muthikiririo Inooro TV tuna mheshimiwa Mobi wa Ng'aru ari mea kuria Thika no muthu akoragwo ari mubunge thini wa bunge ya Afrika ya irathiro. SMS ni nyingi muno mheshimiwa ciukite ena mundu retwo Nderitu kuma Goveti Laikipia County arauga kana rajira ngwire mwi hamwe muno na ujivunie kuwa mama ndani ya ODM. Thank you. Ni Nderitu ari kura mwana wa Govet Laikipia. Hari na mundu ginake watuma SMS ajira ngurie uria ungi wa iguru rigi maandamano ma ica ikuhi maria mekirwo ni ODM guku muci wa Nairobi na tironie ginya mutoko gicino kura mwana wa Mathare. Ungi gatiguru rigi gahi hairia cirehagwo kana ciumanaga na arumiriri a kiama giaku kia ODM guku Nairobi. Gahiha ucio haria ararehe thina ri no kuga gahiha ciumaga mwena wa ODM na atangikorwo hihi ndanona TV irari ni aronire kuria Kandara constituency ya mheshimiwa Alice kure na yundu itari njega na tukwaritie uhoro wa kuria Embu gaheha ire kundu guothe na ti njega gutire kiama kimwe kiega kiri na gaheha icio. Of course kuri itiganaine kuri andu amwe mathiaga marikeirio uhoro ucio muno na korwo no twage kuga ati ucio ni thina wa kiama kia ODM ithwe turiega uhoro ucio no tuhote kunyitanira turi ithuothe tubange mutaratara wa kuga tutingetikiria no tutingetikiria we ni ukoragwo thini wa maundu piu ma ODM ni ukoragwo riko-ini kuu thini kuria ndeto irugagirwo atiriri niu ni ngukinyitaniria ati ona riu ndirari kuo uguo ndeto cia ODM ikirugwo dukoragwo thini ati gwiciria ni hihi rimwe ni uriganagirwo ati ni ndumitwo nja ndi wa kiama kia ODM na riria ndi guku tariu korwo TV ino yaku yaragia na githunguri nire ikorwo ni rono to ni monago na YouTube na kuria kungi turi twethe yothe mwethe yothe jarie maundu matagirirwo ni kunyitithania ri ni ndateithia bururi aca ndinateithia kuguo ti kiama gikoragwo na thina aria mekuo ri ona kana ni coalition iri kuri ni twambe tuthomithie andu aitu ati uteti ti rumena uteti ti rumena na no ukorwo ri wa kiama no ngorwo ona ndi ODM yo ni ndiraruta wira gugukira koguo ni tutige kuona kunyitithania kiama na uhoro wa ndire mutongoria wanyu ekuga ati thirikari ino ni andu eri thirikari ino ni ya kabira igiri thirikari ino ni ra hinyiriria ri angi uguo ni kwira gutambia rumena turi eke nguhe uhoro ona kuria nja turi ni kwiragwo uguo ndira andu megucokanirira mahure mundu umwe andu aingi riu aca ndirakwira atiriri ona kuria ndiri utari andu maragia gikuyu na bunge yo tiganie ri ni kwiragwo uguo. Haya hena mundu atuma SMS arauga atiriri kunyitithania mabururi ma East Africa mabururi ma matano na wa gatandatu by the Shumari muregaga niki tikuregwo regetwo hari process hari application mayuragia na hari process ithiagwo niguo matuike admit riu arauga kunyitithania mabururi macio mothe nitagutukania mai na maguta ucio ne ari haraihu no horo reke ndimwire njuge atiriri hihi tutire turatwarana kiria gitumaga andu manyitane hamwe muno ni uhoro wa economy biashara ya community ri iria hihi ungirora internet ni no rore nginya maratathi-ini ma thirikari ri riu ne thiete ikahituka $1 billion economy ya community yothe percentage ya biashara yo riria nene muno ri ni ya Kenya. The President Kikwete agithie kuritaya okire bunge ya ino national parliament ri oigire atiriri biashara ya Kenya na Tanzania iria yumaga Kenya ikaingira Tanzania ni 80%.
na ithire yumaga Tanzania igoka Kenya ni 20%. Na tini ndiroiga ni president wa bururi ucio uroka kwira bunge itu akiuga kwoguo Kenya ni strategic partner wa Tanzania. No kudirikana ciugo icio angikorwo we ni wora admitire niye ta mujumbe wanyu kuori niko make sure ate biashara yo nego ikara ere uguo ethereme makiria kana ethereme no tiye garehe thina ikuruke atiriri Mheshimiwa tuonete atongoria aingĩ mũno magĩcera gũkũ President Obama Pope niokete hindi na wathani wa President Uhuru Benjamin Netanyahu wa Israel ararĩ gũkũ Narendra Modi wa India ararĩ gũkũ wa Turkey ni arokete atongoria matiganĩte makoretwo magiuka no President wa bũrũri ũyũ tũhakaine wa Tanzania rĩ nĩ mũndũ atũma SMS President Magufuli ndarĩoka Kenya nĩkĩ kayuge kĩngiũria ndeto cia Korea mũndũ ukiri kũu Arusha ukiri kũu bũrũri-inĩ ũcio wa Arusha araga gukanike president wa kugoka we wajira jarie riri uhoro wa president wa bururi ungi ni tondu ni kire tunyitanagira nake ri kire tunyitane haria tunyitanire nake ri ni ati ni summit member summit ni ma president yacio riu atano tondu wa South Sudan matiri maraingira biu President Kenya na Tanzania ndĩrenda ngũtarĩrie niguo amenye atĩ ndirĩ hingo ingĩkorwo na kĩũria na answer ya kĩũria kĩu hau igũrũ nĩho tũnyitanĩire tondũ macemania marĩ summit kĩrĩa kĩoima hau nĩkĩo kĩngũraga mbunge ũhoro wa kũu thĩinĩ rĩ ndirĩ watho ona through the treaty kwaria ũhoro wayo no rĩu rĩ reka ngũrĩkĩrie no na kuria thĩinĩ rĩ kũrĩ tondũ ndĩrona mũndũ akĩrĩona matu na nĩ ũkwenda ku find out kuma ona mbunge arĩa twĩ nao na icio ciĩtagwo njuko ciĩtagwo mũhuhu nĩ tũgũtikaba gũkendia ũhoro wa ma nĩ ũndũ nĩ ngũkenda nĩ tũkwenda kũigua agaguka nĩkĩ nĩkĩenda wĩta mũhuhu nĩngwenda kũria arĩa twĩ nao moimĩte bũrũri ũcio nĩkĩ mũnene wanyu ona twakĩmwĩta kũrĩa gwitũ ndakĩonekaga rĩu ũgakĩheo itũmi ngũrani ngakĩrwo no arĩũka ngakĩgweterwo no arĩũka rĩu tondũ nĩ tũgũcoka ningĩ tũkonane ngũmũria atĩ we wanjĩrire mũnene waku nĩ aroka tondũ ona kũu no kũrĩ ciama ningĩ nĩ tũramwĩtire na ndanoka ningĩ araugire nĩ kũrwara kana nĩkĩ nĩ ũndũ ndeto ithiragĩra kĩ itherũ-inĩ no njuge atĩrĩrĩ rĩrĩa niĩ ngoretwo ho marĩ erĩ tondũ hingo ĩyo ya summit nĩ twetirwo nĩ twarĩ delegation ya president witũ na nĩ maingĩrire keheri-inĩ marĩ erĩ na nĩ maririe na maria ndagĩka icio maririe nĩ maumĩrire na magĩtwĩra nĩ merana nĩ megũtwarana wega rĩu tũtirĩ tũrathiĩ summit ĩngĩ rĩ ningĩ tũgacemanie ndĩkĩmorie rĩ nĩ ndĩkũrehera ndeto icio no reke ngwĩre minister wa EAC nĩ mũtumia na rĩrĩa twĩrĩganĩte nake mweri wa ũcio ũrathirire nĩ ndamũririe kĩũria nĩ ũndũ kĩũria nĩ gĩkĩohanagĩrwo ngĩmũria nĩ mũrahana ta mũtaratwenda ningĩ mũno na we rĩu tondũ nĩwe mũrũgamĩrĩri wa thirikari rĩ nĩkĩĩ kĩrathiĩ na mbere ũngĩenda nginyie mũciĩ okorwo nĩ gũkĩrũnga tũkĩrũnge onake nĩ agire answer ya kũhe nĩ ũrona ta twĩna ngwatanĩro njega na bũrũri wa Tanzania bũrũri wa Kenya na Tanzania wĩho no nĩ ũkwenda kũrĩmĩrĩrwo reke njuge haha tondũ nĩ wega kwĩrora gĩcicio-inĩ nĩ ũndũ ũngĩkorwo onawe ũtagĩcanũrĩte njuĩrĩ wega mũndũ ithe akĩrora gĩcicio-inĩ ndarũngaga njuĩrĩ kũrĩa thĩinĩ wa council the council of ministers minister all the IEC meho na ici ti yuko nĩ ũndũ twĩrĩte president witũ
minister witũ ndokaga ndakoragwo ho noka okaga muthenya ũmwe na nĩwe politics andũ maciraga ũtukũ magacoka kwanĩrĩra kĩrĩa maugire mekire atĩa maciririe ũtukũ rĩu hau hena gapu nene na hangĩkorwo rĩrĩa kũracirwo ndũrĩ na mũndũ waku kũrũgamĩrĩire ho rĩ nĩ ũrĩ gĩcoka wĩre andũ angĩ atĩ haya thengio hena mũndũ ũretwo Mũciri wa Mbũrũ Mũciri wa Mbũrũ nĩ wa kuma Ndũndũri arauga atĩ Tanzania nĩ memba wa SADC na nĩ yonekanaga tereherera EACC nĩ ũndũ wa kũhe operation in South Africa no ũkorwo ũndũ ta ũcio hihi mwĩre nĩ ndetĩkania nake mũno ũcio nĩ ũndũ tũgeretie nginya kwaria tondũ kũgũrũ kũmwe kũrĩ mwena wa SADC na gũkũ kũngĩ kũrĩ mwena ũyũ na tondũ nĩ masainĩte treaty rĩ o ũrĩa hihi tũrerana we ũrĩa njĩtainwo na mũndũ ũcio ũngĩtigana naguo ũrore kĩrĩa tũsainanĩire nawe haha ũhoro ũcio nĩ ũtũrehagĩra nĩ ũrehaga we kaũndũ gatokaga no rĩu rĩ nĩkĩo twaragia tũkoiga atĩrĩrĩ o ene rĩ ta Tanzania rĩ na nĩ tũmeraga ũritũ wanyu rĩ ũteithio wanyu rĩ nĩ mwena ũrĩkũ rĩ ona mategũtwĩra nĩ tũkũmane maratathi tũkamathomera gũkũ nĩkuo ũteithio wanyu rĩ aya Hekĩũria ndenda gũkũria kũringana na ũrĩa gĩtũmĩtwo haha mũno ti kawaida yakwa kũria kĩũria kĩa mũthemba ũyũ no nĩ ngũria tondũ wa pressure ĩrĩa ndĩraheo nĩ aroreri Mheshimiwa Mũmbi wa Ng'arũ ndũrĩ family ndĩ mũthuri na ciana 3 na grandchildren 2 aya na othe nĩ agima tondũ othe nĩ andũ mahĩtũkĩtie mĩaka 30 nĩ ũkũndekera nĩ ũndũ wa kũria kĩũria kĩana personal hanini no nĩ tondũ ũrĩa na ndĩraheo pressure nĩ mwĩroreri ekwendaga kũmenya ũguo nĩ ũkuona Koditi akahotana 2017 nĩ irũngo wako gĩa Kosovo Mathare ũrenda kũmenya atĩrĩrĩ reke ndĩmũhunjĩrie ndagĩka ĩmwe ũcio wonya ũhunjie aca tikũmũhunjĩria nĩ kũmwĩra ũhoro wa 2017 rĩ no tongoria wa bũrũri wa Kenya na mabũrũri marĩa mangĩ mothe rĩ ũkoragwo moko-inĩ ma Jehova na ibuku rĩa Ngai rĩtwĩrĩte mothamaki mothe nĩ make na megũkũ thĩ na neaga ũrĩa ekwenda angĩkenda kũnengera anybody else Mheshimiwa Raila president ona ũrĩa ũngĩ tawe gũtirĩ mũndũ ũkagiria gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũkagiria no mwacũthĩrĩria mwĩkondirĩ nĩ mũrona Jubilee terutĩte wĩra wa gũteithia Wanjikũ wa Kenya kuma na kũrĩa ndĩrĩ rĩu reke njuge njarie ta ndũkanjũrie ũhoro wa takĩama tondũ nĩ ũĩ wona na haha nĩho tũriganagwo na politicians atĩ no mũhaka njuge tondũ kĩama nĩ kĩroiga twambĩrĩirie gũthiĩ barabara ya Namanga reke tuge 2012 na nginya rĩmwe nĩ ũndũ gũthiĩ na ndege mũndũ athiaga na mathaa maingĩ koguo nĩ tuonaga kũ drive nĩ easier tũgĩthiĩ rĩa mbere rĩ tũtaũni tũu tuothe tũrĩ barabara ĩyo rĩ gũtiarĩ thitima gũtiarĩ thitima kuma wahĩtũka Kajiado gũthiĩ na kũu mbere ndiũ kana nĩ ũrĩ wathiĩ gũtiarĩ thitima hĩndĩ ĩyo 2012 mbere ya President Uhuru wa Kenyatta aingĩrĩte nĩguo ndĩrenda gũkũgweta ndiũ kana nĩ ũrĩ wathiĩ mwena ũcio ũmenye tũtaũni tũrĩa tũthiĩte tuothe nginya ũgegakinya nĩ thiĩte nginya kũrĩa Kilimanjaro nĩ wĩrĩgĩte kuo ndiĩrĩga ũngĩhĩtũkĩra hau nginya ũtukũ rĩ gũtirĩ gataũni ona karĩkũ gatarĩ na thitima thitima ĩyo ĩkuo rĩ andũ acio a Maathai acio marĩ mwena ũcio rĩ rĩu twathiĩ hwaĩ-inĩ tondũ rĩmwe nĩ tumaga mwena wa Arusha thinacara-inĩ rĩ tũkaga kũhĩngwo nĩ jamu haha Kitengela rĩ ũgũkora andũ nĩ marona TV tũtaũni-inĩ tũu rĩu kũrĩ M-Pesa kũrĩ na ĩtagwo atĩa
they are part of the country niguo ndirenda kuga ucio ni mwena ucio ndakwira na ni tondu wa Jubilee ndinoiga ni undu wa Jubilee please thikiriria ndoiga ni undu wa wathani uria wikuo wathani wa Jubilee ni ngugutariria ngwire ti ni tudikwaria horo wa Jubilee ni undu riri Jubilee ri na unjitekerie jarie uhoro wa ma ningwetekeretie mheshimiwa president ri ari wa kiama kingi munini wake ri ari wa CORD ari wa ODM munini wake ari wa ODM na koguo ti meciria ma Jubilee okire namo onawe ne wikire giatumire manyitane no ni undu munene wa bururi ari na meciria ma kunyita uhoro wa kuiganania wa bururi na uhoro wa county government indo gutwarwo kuo na programs iria ire national government igathie hinguritwo na wari munene ukono horo cio ni urathi na mbere ngukwiraga ni ndihana ta probably andu amwe mundu oyo hao kire kirathie na mbere ngukuheaga mwena uyu uthiagira na gwitu na guku ngeinukana ku gwitu na rumoro na rumoro kuria mamiari miaka mirongo riu irathi hakuhi 6 kuma ciaria kwa mathamira Central Province ni ndionete rami ingirite umuthi uyu ri rami ri ehamami kihingo-ini ehama ituke kihingo-ini ugwo wira ni murute ndirenda kuga wira ni urathie na mbere ona gutweka na unjitekerie njuge uguo maundu macio mothe ri ni continuation ya maundu maria mabangitwo ni thirikari ya coalition ya mheshimiwa wake no korwo president Uhuru Kenyatta ne ndaga gutigana na mori ndiatiganire namo tondu gutire thirikari itokaga igakora maundu mabangitwo ni angi makoiga ona constituency ndukigwa mundu neugaga eno ndikurekia tondu uria wahingia undu ucio ri ni wake uria wa undu ucio ndikuka uria wahingia ugwo Jubilee ni rutete wira wa president na thirikari yake niraruta wira no ndukariganirwo ati tungirora o wira ucio twaga kurora maundu maria matari mega marathie na mbere magitumite athie na mbere muno makiria ona macio mwaigi matwika ignored ti mega tulie kia mwisho kumana na SMS mheshimiwa Mobi ugathama kodire ugathama ODM nigu ucio ni mundu taramenya kana ni aranjuria kiuria kiagiriire kana gitagiriire ndiguthama ni undu riri ndagithama ndige nyumba njakite ndigire mundu niki na ningire ono uguo turaria nawe ri ni CORD iraruta wira ni Jubilee iraruta wira kana ni Mobi ni ndikia makia CORD tondu nikihete nafasi ndumikire bururi na reke ndimuririkania aria othe manathama tondu ni ndimoe na ndikwenda tutinde na ni hindi andu guthama ni ngo ya guthama ndirona mateithikite muno acio mokite kuu na mundu akaga kuu akerwo atiriri we ona tungiguikia munanda wa ng'ombe uri kuikayo deep ndungiite gandu ndungiite kandu guoya wa ODM riu ni ri nijitikanĩtie na nindirahoya Ngai ahe hinya wa guikara CORD ni undu ni hete nafasi ya gutumikira bururi ona riu hari andi ona ndaga gucoka yala wira uria ndutite nginyite na gakinya ka munyi uguo ati uria ugoka ageka photocopy no okire acoke so netiga gutinda kinjira na tondu ndiwe ni wa kanitha uriku ri tamuria atiriri na ni njui muthikiriria ucio ni arathikiriria kanitha ucio ariri atwaritwo ni mundu withuragira na gutire mundu ungikwira kuu ndugakinya gwa Kristo gutire mundu ungimuigua maybe I am useful to the country riu ndirasavu na no njuge ni ndiraruta wira mwega na ni ndiramurugamiriire wega muno nginya kuu community
no nafasi yohetwo ni CORD. Haya, thengio mheshimiwa, asante sana. No ri ukarege tucire mangi maingi rathimo muno niguo na ni ndacokia ngatho ringi ni kunjita na urikania andu aitu atiriri jigwa gikuyu gikiuga atiriri matumbe matikagerwo ki kiondo kimwe ni metikirie andu amwe na aria makuhota gukorwo na kuuja makore na kuuja tondu riri gugicirwo ri tondu gutire andu mataciraga inywe mugicira mathai magicira aria angi magicira hagakorwo mundu ukuigua hari kana kahonokirie nyumba yao tondu ni kaiguire gugika atia thengio muno ucio ni mheshimiwa Mumbi wa Ng'aru arikiriria na kuga atiriri gikuyu mureke mukorwo na mundu ngena hau na hau nigetha gugicirwo gutugo wanyu gukoragwo kwi hau. Etagwo mheshimiwa